Thuguri ya mĩraa icigo-inĩ cia ũmbunge cia Igembe ya Rũgongo, Igembe ya Gatagatĩ na Igembe ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Meru irerĩkana kũgucĩrĩria ciana nini kũrĩa nyingĩ cikĩirie gĩthomo moko na kwĩingĩrania na biacara ĩno nĩguo kwĩmathĩra mbeca cia ihinda o inini gũtarĩ gwĩcũrania ciĩgiĩ rũciũ rwao. Anyiti itemi matiganĩte hamwe na kanjũ ya athuri a Njuri Ncheke kuma Igembe macemanĩtie na honge cia ũgitĩri gwethera thĩna ũyũ kĩhonia, gũkĩrĩkana makĩria ciana 30,000 nĩitigĩte thukuru kumana na thũgũrĩ ya mĩraa, ihiko cia tene na amwe kwĩingĩrania na ũkui wa bodaboda thutha wa gũthũkũma mĩgũnda-inĩ ya mĩraa. Rĩu mũkana nĩ ũrutĩtwo kũrĩ arĩmi arĩa marandĩka ciana kũrimũtha mĩgũnda-inĩ yao ya mĩraa na kũmagiria mathiĩ thukuru. We cannot hide the fact that school dropout is highest in this region, and one of the main reasons why there is that high school dropout is because we have enabling factors like miraa harvesting, which is this is a blessing we've been given by God, and we must be able to organize it. Ikifika kiwango wewe unaajiri watoto to the extent kwamba waende shule, and then you are turning miraa to be, a crime. So come next year, any farmer who is going to employ children, action will be taken. Ene ngari iria ikuaga ciana na kũitwara shamba-inĩ cia mĩraa o mũthenya nao marĩ hatĩka-inĩ ya kũrĩrwo nĩ ngari ciao na makinyo igoti-inĩ itemi-inĩ rĩa gũthara rũciũ rwa ciana iria ing'athĩirie gĩthomo. Hii lori Probox ambao itatumika kusafirisha watoto kwenda kwa mashamba kufuna miraa, kwamba ninakuonya hii leo hii tutachukua hatua, utapelekwa kotini na hiyo gari yako, hiyo Probox yako itakuwa forfeited to the government. Rũhonge rwa wathani wa matũra rwanĩrĩire gũtabania mũngũrũrio wa kũrutũra arutwo mĩgũnda-inĩ na kũmahũndũra irathi-inĩ Januari ya mwaka ũkĩte thutha wa thukuru kũhingũrwo. So tumesikizana, tutakuwa na multi-agency operation to make sure tumechana mipuka misituni, shamba za miraa, tutoe watoto waende shule. We want to say no to child labor, and we want all multi-agencies to come in support and ensure we get out all the children who do miraa harvesting back to school. We have clear plans. There are those wale wenye ukausha vichwa wanaenda kuharvest miradi wa make coins here au atarudishwa shule cha lazima. Hamwe na ũguo aciari morĩtio gũthuthĩra ciana ciao ihĩmbĩrie gĩthomo na makorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra ciana ciao irĩ irathi-inĩ igĩtunga rũciũ rwao handũ ha gũthũkũma mbeca cia ihinda inini rĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthoma. Yule ambaye anaweza saidia hapa sana ni mzazi. Mzazi asunge mtoto wake, aone wakati mtoto hayuko shuleni, mzazi anasikilia. Mtoto akienda kwa mwalimu, mwalimu naye anasaidia huyo mtoto kusoma. Wale wana watoto wao wale wako shuleni wanjitahidi hizo starehe zingine wanjinyime, ili wahakikishe watoto wao wanapata mahitaji ya kuwaweka shuleni ili wasome vizuri. From the two major cities, the highest cash stopover is in Igembe, but you will never find where that cash stopover goes to, because there's a huge population that is not educated. So it's quite volatile, and we need now to have this community, the whole of it, getting the formal education so that we can plan our community in a better way. Kanjũ ya athuri ya kĩama kĩa Njuri Ncheke yugĩte ciana gũtiganĩria gĩthomo nĩ kũracokia na thutha ũthii wa na mbere matũra-inĩ mao, kuona aingĩ marahanyũkĩra ihiko cia tene na biacara cia ihinda inini. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.